Soka ikara. Mtarudi kwa Soka ikara umie. Soka yo kwanyu. Ona tusienda kurara. Soka yo. Ona kuchikania. Ambe msoto. Ona kuchikania. Mam. hora. Mam kitu gani ngitio? Wewe watu kile kwanyu ikara. Hora mwana. Ode. Leo unyitanira na familia yako. Nimeona smarti. Smarti gani? Sio sema nilikuwa namba 1 utanibaya smarti. Nimepata na smarti ndo hii. Kaeto. Ile unataka hii? Nataka kama hii. Na ukienda sasa grade 3. Sasa ulisema mama utanibaya kabla sijaenda. Sawa. Sawa. Haya ni kama hii sio hata rafiki yangu mwingine ako nayo pia nataka. Karibu. Utorekete ona ndungikira kuhingurira mundu ndingorie no. Anorete gukona kwa wewe okay. We. Nini unafanya kwa kitokera? Ndukire. Ni ndora. Wakinyire guko ni ugitwane wakinya. No kabanga kuraga muru wa maitu. Ni. Mama imagine kirenda akuraga brother yakwa. Giki. Hapana kondorea macho na muna hiyo. Wewe nyamaza. Nini unasema? Guys, etigwo. Wokire uko wesi ya kwasira nini ya nonsense. Ogotora utikagira maundu maku mali akwenda. Wakati wako umeisha. Wacha ni udakara. Wakati wako umeisha. Hiyo kahoro. Oya kerio haya. Kako kahoro. Wewe siragio kuraga muru wa maitoto kile. Wewe ndio kile kwa mwana meko. Nyumba kwa kwa mali safi. Mama wantina nani? Eko muru meguo. Nyamaza. Tigana mwana. Nyamaza. Yako makeria mwana. Wacha kuni makeria mtoto. Wogo dio inywele. Wachana na wao. Woko ti kwanyu. Nakwiro ina kaina ile take mugeike irio basi. Wachana na wao. Ale siragia tutikũmenya mĩcoro yake. Wacha tira kuria atiriri. Ndakuria atiriri wacha. Uturaga unyingagira guku ni uko kohike. Ndigoka hike no ndire hende ndetekera urage my brother. Reke ndwire hapana ongereza sisi hivi. Waigwa. Gutira muke makeria mwana hau. Tondu ndio kai ndia hanake makia nduru. Mimi nikimakia. Ndoka. Tisho mimi sio yako acha. Wewe niki kyo. Mwana kama kana ngana wako. Muremi tulia. Na kyo mboka na kyo. Leto ne dito. Hebu nyamaza mama. Nimekuja. Hii kasa tisa ulikale. Niki kyo rugo. Atra Kenya ndia gedo nikanda ndakyo nile gegothambia. Wewe wiki leo kwa na wako. Bro, no me andiko. Bro, no me andiko kora kuaga we. Dika no me andiko save turago save haha. Na ndikimwo ndio ngonu. Horera. Uigwe ndeto oyo mutumia wa Ndeto endaga gukuraga oyo turamenya na twogire tutingetekera kwa no gikua twihana tutingetekera atiriri wewe uramenyete ngibanga kumubangira wewe urari kungimubangira ndirare oguku na ndiramenya ona tutuge ni ngai uratwirire mami surely ona kwa siragi ore ndewe mukuo muhiki aume ona kuria rauni ni wonu gagira ni wewe ya kore ya kunywa akira kunywa alikidubi mwana mimi na nowe ongiaguthika na nowe ongiaguthika uyu ona toguthika ni ongiacangithia ari naigua asangisa kule miaka yote tutulite nawe ndingiagire gukura kwa hindi ndia kura riu niki bro riu ndeto nyere uyu niwe urahikia unaoa huyu mutumia mwega riu nie mutumia wena thura atiriri afato wethere mutumia muremi no tore muoyo tonde kyo afato wethere mutumia muremi no tore muoyo tamba imo jera atiriri tanda ni kiwe ka nyigoro ya kirio muri go reke ngutaririe tanda ndakwagera skiza bro skiza koko ni kwa mugarite na ni ko thikiriria ni andu manyu abikirie kande ni huyu bibi yako aboti ria mbere abire guthie kwa manga ikiaga kuwa tondu twari nawe ria kerere nawe thikiriria nyonyesha mtoto rwagithio tiganie nyau ya guthire ndawa ni ndawa wekagirerwo irio-ini we tara mtiti unyonye tigana kugoira mwana ulikuwa unawekewa dawa kwa chakula tumbani bebu baya wacha kabisa Hebu nyamaza. Eno ni yako. Kilo nawe ambokire wewe. Ona ende gukira. Tanje atiriri. Abotige. Mugote kumenya kwa murokwa. Yako hamurume.
Muhotete kumenya kora gwakwa muro kwanyu ni kana mundehere mundu mwetetie. Ene ndogo kwa nderoreire. Hapana niangalia hivi. Ofogogitio hakiri rani kinya ni urarora mami wanyu ukamuria ciuria ta icio. Seriously. Ndenda kuria atiriri. Wewe ni wewe ugoko hike guku. Na ndenda kuria miaka yothe tuikaje. Ndenda hika. This is the one. Mutoya ndorahika. Natwaria murume guku ya ugu. Bagirokira wa upakete nguo ciaku no gathie. Na wingatio ni murume guku ni guthi kwa metha iga nonsense. Kimundu kiigana mbogo. Nikuri taranyita wega. Nikikira thina mbere mucio. Wanja thikiriria. Mission failed. Wanja thikiriria. Kira giatumire wiga kine no amenye kia giatumire igato. Tigo horo wakwa wigatwo. Akonire. Ate woko ndara. Nyamaseni. Kuhora bwana. Na muthikiriria. Gutiro. Mamu ni kuhora ndani na mori kumukana chuzi wakwa. Hutiai. Nataka gonga mimi. Ora Kagure. Nini ndarehe mutumia uyu to nini ni njui ndoretwo nawe mwana nini ni njui kia we ndumia we ondehere mutumia na mimi ondehere mutumia nitakwirete te harithie mutumia ungu urabatara kunjira nini ni njui mwendere gwakwa ino ni ndo warehire guku brother ino ni ndo warehire nindumikira gakana nie no akwira twina bata na tofuri tungi muci uyu no thikiririe wirwo mundu arenda gukuraga no mamu ndahingehena nie no thikiririe na mamu ndagehena no thikiririe kinya we tambe ikaya dio na haya nenda kumwira wacha kulipoint nini Nipige. Nikajorage. Jana kuuzaje na Tumani na yaku. Dogo. Nitakunyonga. Mimi naweza kuja. Wewe. Mama peka de baba. Tigara mtu analie. Yani kinya leo ndora hinguka maitho. Ndora hinguka maitho. Ndora hinguka maitho. Wewe tukwere atia. Limona kilia. Tuambie nini? Mwita panga kudeta. Eka yaro memahana. Kiongere. Mwana kete kujita musi mondari yako ndira bere kinga kwa wako. Otakei mwana. Mutumake mwana. Okoreke kwene nehende wakinya thitima. Murogi oyo. Otake ukihara jene hiyo. Hapa. Nonsense. Soka ikara. Mutarudi kwa Soka ikamumia. Soka yo kwanyu. Ona tusiozeta kurara. Soka yo. Orenda kujikania. Ambi mtoto. Orenda kujikania. Mam. Hora. Mam kitu gani giteo? Wana wado kile kwanyu ikara. Orenda mwana. Ode. Leo onyitanira na family yako. Haiwezekani. Kila mtu kwao. Moremi. Ndamwira unajua siamini hivi ndio unafanya. Tafadhali. Ajira na giteo kinene. Kada. Niye wa mbere. Ni mugukira. Muikare the ukore gwakwa ni mwisho. Nini kuga. Modi ru no akiuga korwo riu ninge ngai. Ikara ine monda dio uhoro cio wega. Ndirete kia muremi ati ndurahingwo kama itho nginya thaa ici. Ndina thoro ya kwa yona nini gwakwa. Ikara nayo. Maitho matio gateboiko. Kaa chini hapo. Tafuta thesi umfungue macho. Na wewe. Thesi itafutwe. Wewe. Wachana na bibi ya muremi wewe. Wacha bibi ya muremi. Na kuringa na goro na Kagure, mamu ndangikorwo akiaria undu wa akoro. Leo nebe wasiria. Leo ri. Reke. Akwaya nyume gutura makure hadi. Ndugatuike uguo we. Reke mamu ndaririe undu wega. Hapana fanya mimi hivi. Ndokorote mami. Ona hebu tikajorote tondu yeye mureko ndakwa ndukajorote. Kwanza soka kwa murume guo. Note mutumia wa muremi. Tiga kwarugia munu wa haha. Tiga kanije moko ringi. Ndokwaria murume guo wa guteire. Niko jitikiria njarie. Ona wele. Niko jitikiria njarie. Kanwo kama oria kan marareka. Oye my sister tandari njarie. Wa bobo. Utokira gokorugo twathe. Ithwe. Mami. Mwanyigire mutu wiru hana ate. Tandari jaiwe kora murogo ringi tondu ndira wa murogo. Ndimo tari. Tari gakunyita. Riu nawe ni gukirigwo kayona ino mitikera. Taririo miti yo wandu arite Kagire. Ambite agathie kwa muganga. Kura twari nawe. Nwanyita. Kura twari nawe. Akiheo dawa ati agwikirira irio-ini. Ati ndahetwo dawa. Agwikirira irio-ini. Wiciragia ni uri arata wacio kwiraga no mokaga maka. Turerirwo ni wa karinde wa thibora murata guo. Uri mathiaga nake. Nani murimi dawa icio ciarega kuruta wira ri.
ria keri akigura poison na ndo amenyire agĩgũcabu irio tigane ngũkũ ndokere na mĩaja ndokere na mĩaja ikomi tigane ngũkũ yaringire irio icio igĩitĩka bro tigane ngũkũ yaringire irio icio igĩitĩka mathiko maku mangĩarĩ ma Juma marekire gũkwĩra hĩndĩ ĩyo nĩkĩ oyo tondu igana itinga ri riu ri ria komikete haha nĩ ciakundĩte no tiga kũrũgĩria mami kanua we ndakwĩra nĩ ciakundĩte no tiga kũrũgĩria mami kanua mami ũrĩ haha mami ndehete gĩtĩo mami amejipatia heshima alikuwa mũtumia ũyũ wako ũguo nĩguo harĩria you are mother niĩ nĩ tũgũkĩte gũgũtarĩria na tondũ ndĩrona nĩ tũgũtũhurũkia rĩ nĩ tũgũgwetheire mũtumia no rĩu rĩ ũgũkĩona atĩa ithuĩ tũkwendaga ũingate ũyũ na mũirĩtu mwega wewe banangaria cũcũ yako iva wacha ũratinda ũkĩnegena mwanake ũratinda ũkĩnegena mwanake akĩmema mebi hata kĩhuruta we Mũrandukania andũ aya ndĩramũnyita ũyũ gũcenjia rĩtwa ngũthengerera ũyũ natua mũriũ wakwa ũyũ ũmĩtie gĩthithi haha ta kĩrĩa Eminya maseni kwanza ndĩrĩ wana ndĩmũ mararĩ kuna ndĩramwĩra wega na nĩkĩo ndĩragũtarĩria nĩguo ũerewe nyamasa mam tafadhali kiro nawe ndĩrenda mũndũ arĩrie wega atĩrĩrĩ mũnjĩre atĩrĩ nĩkĩ mũrorania na mũka gũkũ atĩa tũgũtinda tũgĩcokera na ndĩkũragwo nyamasa kwanza nyamama staki kuongea nĩ mũndũ kanirie ndĩranyitũra mũroiga aya kĩhorere ngũtarĩrie no rĩu ndauga atĩ abotie gũkũ nĩ gwakaniria nyamasa hata wewe ndakwĩra atĩrĩrĩ nyamaseni hapana ndũkanjĩre ndakwĩra ũtigĩrwo maitũ ndũkanjĩre ũtigĩrwo maitũ na mwarĩ wa nyũmba usiniambia gũkũ ti mũndũ atiwa gũkũ ai hata nyinyi mtoke mwende horera ndũngĩtunywo ona nyinyi mũthie nona mũkagwo ndakũrekaga twarie rĩu horera ũtarĩrio wega yes ũngĩkĩ nĩ gĩko ũyũ oragio gakua rĩ ta imagine ũtũrĩte na mũragani nyũmba mũrĩmi ũyũ ombĩtwo kambĩ ũyũ ndũrĩ wakunda njohi mũriũ wakwa Kagure anyuaga nona rĩo ũrathiĩte wĩra na gũkũ anga mpeketoni ndarĩriai Kagure arahota nginya mũtaro mwethe icio nĩ wamenyire no wahota gwĩciria ta no tũgĩkũmene mũrĩmi no tũkũmene seriously rĩu rĩ ũyũ nĩ wa kanitha rĩu twakĩona tondũ no tũkwĩra ũingate mũndũ wage ũtũrie ũikare na ũrĩ mũrĩmi Judy nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩmũĩ kuma tene mũrerere wake tũkũrĩte hamwe we nĩ ũĩ niĩ ngũrĩte ndĩ wa Sunday school youth na twamenyanĩire nake kanitha mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũthiĩte rarĩ wanyita na mũirĩtu ũyũ ngoro njega tigana na Kagure tondũ waikara na Kagure gũkũ ndakwĩra ndũnina wiki mathiko maku mangĩarĩ ma Juma we nĩ waririkana na watũhire rũtha tũtahage maĩ gũkũ nĩ ũnyona angĩgĩra maĩ gũkũ mũriũ nyona nĩtangĩ irumi angĩkorwo nĩarĩkia kanua ũguo wĩ haha rĩ ũtarĩ ho reciria atũrumaga atĩa ũcio mũkagwo mũrĩmi ndĩrenda ũnjĩre no mũthĩnjĩraga rĩu rĩ ndwĩrĩkaga tau ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ Jumamothi ndamwĩrĩte oke na nĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũratwara mũkagwa ngakũ na nĩkĩo wagĩrĩirwo gwĩtĩkia atĩrĩrĩ mũhiki ũyũ atũrĩte agũtũmĩrĩire kĩrĩa mĩthaiga ĩtagwo mĩtĩra kandawa ngandũ na nĩkĩo wonaga tũgeragia gũkũnyitũkia tũkwĩre ndwĩrĩkaga we ũrĩ weyũria ũcio nĩ ũndũ nomo we ũrĩ weyũria nĩkĩ maũndũ maya mothe matingĩrĩ magũkora haha rĩu nĩ ndirakiuga onako nĩ ũrakĩigua akĩrĩ handũ ngoro-inĩ rĩ korwo na handũ hega hakũigĩrĩra ngingo ũguo ũgakona handũ hega ũigĩtwo wega ngoro-inĩ mũrĩmi nĩ mũthuri mwega we gũkũ ũigue wĩ mũciĩ mũrĩmi nĩkĩ areingata ũyũ ĩni nĩkĩ areingata arakĩmenya ũraciria makĩte ndona haha araringaringa ũũ tarua totiarwa rũkenge ũguo ting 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 ũreciria andũ itũra gũkũ makũiguagĩra tha atĩa wara mũtumia aigana itinga wena ũrahĩnja o mũthenya tari wa wakaruse no rũcurio igoti mami akaruse maranjũragia mũtire mwanake ũcio nĩakũragwo ngĩnoga ningĩmaka ngĩrigwo Ngai ũrenda kũnjĩra ndeto icio ciũrĩte gũkũ guothe ruo noko ndekũmũtegea biũ rĩ reke akorwo na mũtumia wake ona tũtirauga mũtegea biũ no akĩrerage mwana marĩ ona kũu no tũtigwĩtĩkĩra kĩa mwana ndũkũragwo mũrĩmi ndũkũragwo nĩ muoyo reke nyambe na rĩkorwo nĩ niĩ aroraga Ngai nĩngĩtuĩte nginya maciara niĩ ndĩkĩndũkĩthiruke rĩu rĩ naguo rĩ Ngai ndangĩretĩkĩrire na nĩkĩo twĩ haha mũrĩmi nona mũirĩtu ũyũ
Oyo muguthi nake kuraihu muno. Tigana oyo. Sawa nake. Tigana oyo no kuri ariaga indo ciaku. We sawa nake no oyo. Tondu nundu wangora kinga purai. Na ndi maruta sindira mu mbere. No mu beka bina ndeciri. We nawe ri, githe ndona muthuri waku ni. Ona no ikarage guku muri. No mu mbere ihinda ya mbere ciro ndo cio. Toni maondo itoe ndi murapende to ngeni. Murimi ona ni ngikwendagira uru de sister yaku ri. Mami no agikwendere uru seriously. Alafu etekera jute mwake moshi mutwari jute wa sawa na sawa Ni sawa. We sawa. Thank you ekeke ugethie wewe moshi Thank you. sawa riu guku ni gwaku ini no wende kumenya kuria cai ungirutwo na ri uturugire Tede morugire. ndoikira ngo cera cera ni ndwirorere gwaku Kenyone. torugera gatubia ukire gwaku ndirenda uhone ndeto murimi kota Maondo simukoretwo na mona mutinjiraga. ni pole rucio ni wathira ni pole sana riu tutiagithondeka no twakurera nginya mutumia ini turega cai Ena bathira cia ciana kana maundu macio mukwaria tukumutiga haha mwarie mothe Ndinona iria. Ya fridge tirekende. No heno ndungi. Heno ndungi ngwenda kumoya. uri kunjuti Uriku? Ndinero acha na mama. Nie mutigeciria ati nie hana Kagure. weka atia Ugo ndona haha mukimuikaikia twara maitho. Nie ndi hana Kagure. kare uyu tukira na Acha. Nie ndi hana Kagure. Mam. Seriously. Tarekei ndai kana na muthuri wa kana thayo. Nie ndi hana Kagure. Mutigeciria ati murauma na kuu muke moja cia gorofa. Kagure mweheire murima na kumoka kunuma mundu ni mutiko numa na mutiko jata thimwe rugera cai mama ni kwa otaka ndiki aterere ngai Jude kwendere muthuri ucoke uke wiyate haha ngoja ndeke kasigana karibia mimi ndeke kasigana cia thira ugu mweka Kagure mwana mwana oyo dago ikarago mwana wa moroguo ona tuikate muramaingata ni mo ni expect thiri kocho kende murugera cai kaiona kaba Kagure ngai mwana tukumurita nako ngai mutiko jaka cia gorofa aterere ore umaije thiko mwendo wa mwenda uma tiragotiga gutwara Eka yugumai. Hau twakinyania ri. mama nituthie itue nituthie guku ruona ni ndirathiĩ niĩ ndarĩ handũ anyingata naĩ ndanjĩtĩkĩra nĩ mũigua handũ anyingata ndanyigatĩte tokeni mwende hakuna maziwa na hakuna chochote nginya maĩ mau tikanaigua nĩ ũkĩ gũkũ ndiragotiga gũkũ Ng'ano icio ciarĩ nĩ cia nema. ndingĩgotiga gũkũ ngai ũngĩikara gũkũ Bau twakinya na inyuĩ ta bagari. mebathiĩ Bau twakinya na inyuĩ out nyote. tokeni hai titokeni Ona mandera manyu no tete kumenda. Kwenda ni Kwenda ni nyende kwani nyote. aterere morio ukangwire uyu ni ndimui wega muiritu moya-ine na wanja riu ri cokia Kagure Awa manyitha marehe. njukiru ndakigwa ni wakiura muri Mamurenda thine. na tondu ndukuragitwo ri Mamurenda thine biu. gwiciona ndukuragwo Wate kama gakejire ike kwa hoje tikare kwa. koguo ri Agwa menya kuna stress iria irangora. rucio ri kurira Kagure thimu umuthimanie ngoma waigua ndare ndiura kabanje Ugwe ingatira na ciana ciake karonte gucoka guku ringi. ndugukiuria Watangicoka guku. hura thimu hwaini sorry Mamu ni gwera Kagure no kanitha ndo tikagia. sorry morio pole sana Rwa kenyika ta mutu kai mwana ni gukoragia ta guku. Mamu ni kuwa anyuire karikari. Kani kiki diana mbere ni kiki na mwana mbi. Ari no ni musigo wake akere mo ni gwake akethukie gwake kani kuma marenda kungaya mugunda kana ni atia.